Gathosha mwanya mwiroreri wa Kuroria TV ni jitaguo Jojo wa Kamau na gwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo muthi ni dashira guko mwena wa Githurai 45 twagishamania na shosho wa Nyox na oyo daki dagawana ona wa munaruga miti haha arajira ni no ahure de kamwana kanini shosho wa Nyox uhoro waku Timoru yes hey, murakaru Hai dira karete ni guogora go maumbire. Na burure kamera ya ni ndo adora mara koni mwana wa TikTok. Ni ratire ndi munoku. Umage ithie no mero itagwati. Murega ndo akwa a TikTok. Ni ndiracokire ndiratoraga ndi murwa ru no ri ndikuo muno na njetagwo wa Nyox. Twe hamwe muno na mutikamake mutikaba baike. Na mutikaba baike one mudu. Niko na ninyi muko adakafa. Wewe ulego ni bottom up ithie na mbere. Bottom up ni ithie na mbere ni getha riri. Ciana citu igiukire. Samidoh ari angi. Samidoh kwanja. Na niguo nyendete mwanake ucio ona riu ni ndauma nja ya uhoro. Ainaga ona tondu ni mukuru ngaigua ndacokwo ni thayu. Kwanza karibu ainaga kanjuragaga. Wewe uriku. Ndiroria tu citu twikum. Maitu kire na gakumenyange. Olarela muthuri wa mundu. Nokarera mutimia wa mundu. Mutitigaye kuga o athuri. Ona ile tumakirera ngwa mari atimia mundu. Tariu kare ni ri. Ile da tokukoro arere to ari wa Samueli. Nya ile tutikimenyaga. Na riu ndirera kare ni ndukamake na nduhitetie. Tondu wa riri. We ona umire ha hore ngira nda ya ruige uragwa Dubai we ndori umaga kunene na riu ri marambiriria kuga irienda irikua koni Samidoh uraingirire nda ya ruige ri arakora kare ni ri ni mungiraria thuri ici mungeongea mutisigage urimu na ndimuinire ruimbo muthuri ona ngienda kuhikia aka mugwanja ni hagiriire na tini ndoigire ni ibuku riugaga na rikaina rwimbo kwi muthenya ugoka andu aja mugwanja makenyitirina mundu murume umwe mamwira giturenda wisanangi oname we Samidoh we ari ukuhota mboro hote wakinya mugwanja weherere weherere wagira ukinya mugwanja wa ibuku no Daudi akire na atimia ingi no riri angikorwo atimia ya ni uramahota ri niki kingimurare he ngai ngai na mehemehe na gutiria ngimarehage mehemehe no gikuyu na aria marona Samidoh ni ekite urume na mivango ya kando ya sini ya maji ndi kama ka Samidoh urone kania live mudu kingai kai maji ni mudu umete ni wendwa kaingira Dayaru yega thikutahi kuoninewe uromenya kone ni kava ingio mbeto ndi muthuri niguo njugaga ngai shushu ri ukwira jeshi ati andu aria mararia uhoro wigie karento no akiuga ati kuria andu mararia uru uhoro wake ni matige kwaria uru ni tondu wa riri meterere medwo onao no riri matigane na muiritu ucio tondu no gukorwo rubaru rwake ni ruriku na ithue tutiyui ona ngorwo ri na mutimia ithue tutiyui Inye tangu kake ni natimia tatu. Na wabere doi. Ate sosuni ya kahiki ya lewa tatu. Ona tikafu atimia tatu na matire ziri. Nuona atimia ili. Makufa gagira. Haka ni tulanyo. Gatolo niye gigona luza. Nuona tatu. Umuatenge na gata kareni. Haka mwela Samueli. Ula vagiru wa kuwela gona ni dire ho. Koguo. Waigwa ni kugula na Samidoh. Ugula ne bora umahote. Bora umahote. Nuona weka kareni ni miji miji. Inwe akinya ngogwo nginya we mutimio keririria no ri mutimia we na nyondo ukeririria ai muire tu cio damu ni lehende no hende no kwera gwati ngai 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 agania kati ya ngai e nginya kuguru no no ri ngari ikira ikinyaga ikunyuireire mburi ta thate thakame igwitiragira mirorete ku ithiago Mwiri tu si athiaga. Kwa kwereria na shushu. Ona donire nginya dereva. Nginya kuona mwiri tu ucio. Ai ni uko gutha ndu andu thi hari amarungi. O ni uri ari. Utawa ngonga. Ni mwiri tu kirurirwa obirwo ngai atanogete. Tiga aya maseketa tanie. O we maseketa. Ai. Andu amwe ona ni matige uiru. Ni maraigwa uiru ni kare ni tondu ni muthaka. Niki? Tondu andu amwe makiumbitwo mahana on ofisi ya Sudani na tiyo ndu tondu ni ngai wa mobile no tiga gwika ati guturwo ni uthaka wa mundu
Thie we birise tumenye miaka yaku. Eh, no menye kareni the buris ah. Kare nini mube, viga 80. Shushui, niguo tu dina abirarita. Shoka shoka ona hani nite kamera ini. Rweboro ugiro mwe, uweru ya wedete. Mwasa mwe, nedai natohe. Ate reale idhalo, siro, reale idhalo. Nuri ya mundu wano tsanga kino tsoki uru. Nano tete toke hikania. Awa gihera kwa atea. Leo shushuli kura ndo mara uliya tiriri urutaga wira uriku maroria ndutaga wira uriku niki ndugaga githeri acio maroria marehe bebe haria no nie ndugaga githeri ni waigua na nie haha tire udoka ndokire before Christ ndokire tene o Jesu atokite guku no haria Nairobi Neiri makwini jini neoigire. Nene neiri ma. Tondu ugithukumaga ugekora ugithii gukira. Ugekora ni dimenyaga ni atia guthiaga. Kae guthiaga atia. Guthiaga atia. Tondu maka ingi gutithiaga uria twendete. Guku ona wonaga mundu athoma. Ari na gira ari na ke digiri. Oya radi ku dagitari agekora agitwarithia nduthi. No, ni na digiri. Eno Nairobi. Neni. Waigua rutu wagegeta ka Nairobi. Gaka ni kare magego. Jocho, urugete githeri miaka igana? Githeri ne ndugete o miaka ikumi. Na guciarwo aciarĩirwo kũ? Niĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Wa kũgũrĩa kwa gacagua. Na ka Nairobi okire atĩa? Nairobi. Kamaka nĩ gwĩkora. Niĩ ona ndimenyaga ndokirie atĩa tondũ ndeyoneire harĩa ha mũthanga. Harĩa hĩndĩ ĩyo haitagwo mũthanga harĩa gĩthũragi niĩ ndimenyaga ndokirie atĩa ndekorire hau no nĩ thĩna wandehire kũ ndakomera makũnia ona ndanakĩrara kĩbanda-inĩ kĩrĩa gĩtakĩrĩ gĩakwa ĩni atĩ harĩa tũkarara ho na ciana ciakwa hĩndĩ ĩyo anake matiũkĩte ndarĩ na airĩtu aya erĩ na kwanza ũyũ arĩ nda ya kahuni karĩa ũrona he mũthenya twarĩire hau ndarĩrire Nayo ni miaka ĩrĩkũ? Ni miaka ya 2012. Nĩgetha tũcoke tũthurane. 2013. Cucu arĩria mũndũ ũgwĩtwo Samidoh. Ũcoke warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Karen. Wĩ Samuel kwanja ingĩkũnyitana maya marĩaga ngima. Tiga ũguo wĩtuaga wanu GP atĩ ndũrĩ mũtwe mwega na nĩ ũrĩ. Nĩ gwĩtua wĩtuaga. Wanjĩrire nĩ ũgoka harĩa gĩtheri-inĩ hĩndĩ ya kampeini na ũkaugaga ũrehwo kaugaga ũrehwo ndiwe ka wathiaga na rivathi na kutaka sasa na reke ngwĩre ĩno nĩ Kenya huru waigua kũhikia aka ikũmi cauri yako bora ũmahote no ũkĩmenyage othe nĩ aku no gakarĩ ai gaka nĩ minji minji ũromenya ko nĩ ndĩ mwanake mwanake ũguo ũngĩndwo nĩ Kareni niĩ ngĩmũgĩra nginya kwao ndĩmũturĩirie maru ũcio tondũ Kareni nĩ mũmbe maumbire ahana ona ndiũĩ ahanake ona njata yake wariĩ nĩguo ahana nawe Kareni tondũ nĩ ũronania ta wombĩirwo ũũ nĩ njĩra ahĩtĩtie tondũ ũroneka ta wombĩirwo Samidoh nĩ njĩra ehĩtĩtie ũmenye gũtirĩ mehia wĩkĩte wendo nĩ wendo na wendo umaga kũnene na waigua nĩ gũthiĩ kũrĩa Samidoh arĩ thiĩ mũkarĩerege no rĩrĩ ũkĩmenyagia atĩrĩrĩ gĩtĩo mbere na gwĩtigĩra ũũ na gwĩtigĩra Mwathani wĩ mũmbe wega mũno na ũguo ũronekania nĩ ũrĩ hakiri nĩ hakiri theri ona Samidoh angĩkũhikia angĩhikia hakiri theri na ndagithĩtio nĩ kũhikia atumia arĩa akwenda andũ matigage ũrimũ kwanja thuri ingĩirĩ ũiru nĩ irwo na ici ingĩkinyĩra Kareni katarĩ ci ũraigua gũkũ na propaganda na tuo tũirĩtu rĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũirĩtu cuci ũmĩthanya mũthuri ithuĩ tũtirĩ na athuri kaĩ tũrĩ aũ thĩna gũtirĩ mũthuri wa mũndũ no ũrĩa ũrĩenda na niĩ ona rĩu rĩ ona arĩa twathomaga nao makĩrĩ o bara ingĩkĩnyita kĩmwe gĩthuri kĩndehagĩre nyũmba ũreciria kwaga mwa niĩ ndakũra mbondi injini ti ngũru aya thengio saitan njojarĩria macambĩki akwa tiktok rĩu macambĩki akwa a tiktok nĩ mwandiganĩirie andũ aitũ na nĩguo ndĩmũhoyagĩra ngai ũmenye twambĩrĩirie namba cu tiktok ũyũ
niwe twambiriirie nake igifume igifuma ngai tigagai kundekania oro uguo kundigaga matawa ini mutikandigage matawa ini wendo ni umaga kunene uria ndemethie igaga tuhe namba ya thimu namba ya thimu yako ni 07 255 465 20 namba yako ya thimu ni 07 255 465 20 na gutire mundu wa TikTok utamire ginya sabina ginya kanini kega wote wakona namba yangu social media yitaga atia media wanyox kodo Facebook sio zeno wanyox no wanyox aya irado bye bye tukirikia dake mwira bye bye na mumenye tigo gu mutitaka ha mudorete muragia ndio kari mutheke muongerere miaka dire dazimo tiga ndoraga na murika mwisi ha ukwite button ita magego maya makwa jathimu raga makagwa thi pa riu niko githako ratha aya thank you mono shoshu aya thank you mono mororori wa kuriria tv tukora nagiria na shoshu anyox na kigore akiuga we ni arakienda gathimu kangi na akiuga ona ikomika na gibaunda kiregete agikorogo haha mweno wa githuri andu ira andu moke mari githeri hari maugukora ni ndimeragira ai ni ngimoi haha kwa ja TikTok Nige wakinya haha kanitha ine wa ngure PP na hau thutha Nige wakinya o haria mini hari na tukutukutuku uria wa nyox asio the ginya mburi inakuleta hapa haya utine mudu tajo haya thank you muno bye bye until next time peace yes.